Kenya ingĩ manekora hatĩka-inĩ ya kũhingĩrwo thibitarĩ nĩ kũremwo kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ruo na wa kĩgirĩko kĩnene. Mwena wa Rari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũciĩ kwa John Kĩhiũ, gũkũ no kĩgirĩko na maithori kuona mũtumia wake akoretwo ahingĩirwo thibitarĩ ya Gatundu level 5 kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku kuona ndangĩhota kũrĩha mbirũ ya ciringi 50,000. Nĩ gũikaraga ndĩna stress nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana ciakwa na mũthuri, na nginya ona ngakorwo ndĩna ihinda iritũ nginya ngakorwo na stress nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga nginya mbirũ ya thibitarĩ. Mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 atwarwo thibitarĩ mwaka mũhĩtũku thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa gũkua mwena ũmwe kana stroke, agĩtwarwo thibitarĩ na akĩhona, no nginyagia ũmũthĩ ndarauma thibitarĩ kuona arĩ ona thirĩ. Ngĩremwo nĩ kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Rĩu naniĩ ndĩracoka harĩa thibitarĩ ndĩrakĩgwa. Tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ angĩthiĩ wĩra, ndĩraunwo kũgũrũ. Kũringana na wakiri Kariũki, nĩ mwagaro kũhingĩra mũndũ mũhonu thibitarĩ na kwagĩrĩire arũgamĩrĩria thibitarĩ ta ũyũ ĩkahe mũndũ kanya ga kwĩyaria na gũtarĩria ũrĩa kũrĩkia thirĩ ũyũ. Rĩu kũgũrĩra 50,000 nĩ thĩna. Athiĩ kaharambĩ na ndirekĩka tondũ ngĩona mbia cia kũrĩha, tingĩona mbia cia harambĩ. Ũguo ũngĩra mũndũ wa wendi wega agũteithĩrĩrie no tũkiume thĩna-inĩ. Thibitarĩ ĩbataire gwĩka nĩ kwaria na mũndũ ũyũ kana family ciake maiguanĩre ũrĩa mbirũ ĩkũrĩhwo. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na mbia kahinda-inĩ kau, no aneane some security kana ta title, kana angĩkorwo hena andũ mena ngari kana kĩndũ o gĩothe kĩngĩrũgamĩrĩra mbirũ ĩyo. No gũtirĩ right ya thibitarĩ yugĩte mũndũ ũyũ abataire kũnyitwo mĩgwate nginya mbia icio ikarĩhwo. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mũtumia akoretwo akĩrũra thibitarĩ-inĩ thĩinĩ na ndangĩtĩkĩrio gũkĩra kĩhingo-inĩ, wakiri akiuga gũkũ nĩ kwagarara ihoto ciake. Family ta ĩyo no ĩthiĩ igoti-inĩ ĩkiuga rights cia mũndũ ũyũ nĩ iratuĩka violated, the right to movement, the right to liberty, and of course human dignity. Tondũ mũndũ gũkorwo thibitarĩ na nĩ mũhonu nĩ kũmũhinyĩrĩria, nĩ aratuĩka nĩ araikara mũndũ mũhinyĩrĩrĩku tondũ nĩ araigua rights ciake cia kĩũmũndũ nĩ iratuĩka violated. Ngĩenda gũteithĩrĩrio nĩ andũ nyume gũkũ ngorwo ngĩthiĩ kũiga family yakwa wega mahinda marĩa ngĩgũtuga mũhuro wa riũ. Ona gũtuĩka gũtirĩ watho ugĩte mũrwaru ndagĩrĩirwo nĩ kwaga kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ, watho nĩ ũmũgitĩrĩte kumana na kũhingĩrwo thibitarĩ mũhonu. Gũtirĩ mũndũ ũrauga thibitarĩ itibataire kũrĩhwo bills. The rights of the hospital kũrĩhwo bill ciĩ hau. No nayo thibitarĩ ndĩna right ya kũnyita mũndũ mũhonu aikare thibitarĩ na gũtirĩ ũndũ areka kũu. That is a violation of the constitution. Gĩcunjĩ kĩa 43 gĩa gatiba ũndũ ũmwe na mũtaratara wa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 nĩ ũhenete ihoto iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũthingatwo cia mũrwaru. Mũndũ nĩ abataire gũkorwo, ta rĩu mũndũ angĩkorwo ena an emergency nĩ abataire gũkorwo agĩtangĩkĩrwo nĩ thibitarĩ atakorwo ũndũ wĩgiĩ marĩhi. Koguo thibitarĩ ndĩbataire gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mbia mũno, bata mũndũ ambe atangĩkĩrwo arabu maũndũ mau mangĩ makorwo makĩrorwo thutha-inĩ. Na thibitarĩ ĩngĩrega kuoya mũrwaru ũrĩ na an emergency, then there are some consequences ciĩkĩrĩtwo harĩa watho-inĩ ũcio. Tũgĩtĩriha wakiri agatũtarĩria harĩ bata mbunge ya bũrũri ithondeke mawatho marũmu marĩa mangĩgitĩra mũrwaru kumana na kwagagio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ.